Haya, mwiroreri wa Muthingi TV kuna ati tutaraga miaka ina niguo tukanona muthenya ta uyu, na koguo na gitio kinene ngaikorwo ngikunyita ugeni guikorwo kana tukorwo tukigagurana hamwe rucini rwa muthenya wa umuthi tariki 28 Februari ya mwaka wa 2024 ni uhoro mwega atia ona wagikeno maikaranĩtie maiguanĩte nĩ ta maguta manungi wega maitĩrĩirio mũtwe-inĩ makinyũrũrũka nderu-inĩ o nderu kana o nderu-inĩ cia Haruni makinyũrũrũka nginyanagia ngingo-inĩ ya kanjũ yake. Thaburi igana rĩa 100 kana thaburi igana rĩmwe rĩa 33 nĩyo Psalms 133 arĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ gĩgĩtwĩra atĩ kana nĩ kiugo kĩarĩrio nĩ ciugo ciarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na kuri ugire ati ni uhoro mwega atia na wa gikeno andu a nyumba imwe ukorwo maikaranĩtie na maiguanĩte ona makiaria na rwario rumwe na atakĩrĩnga njĩra hore nikio nani ndagiuka tukorwo tukiaria na rwario rumwe na ningĩ tukorwo tukĩaranĩria twita nyumba ya Gĩkũyũ na Mũmbi twita rũrĩrĩ rwa Mount Kenya tukorwo tukĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ mathiĩte na mbere na gũtũhutia na njĩra ĩno kana njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngatho cia mwanya nĩ nyothe mũkorwo mũgĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩhingũrĩra karavishoni cianyu gũkũ kwa Muthingi TV tukorwo tukigagurana hamwe na makiria muthenya uyu wa umuthi wa tariki 28 mweri-inĩ uyu turi wa Februari. Ndakwira uyu ni muthenya wa mwanya kuona ati muthenya ta uyu ukawona ringi thutha wa miaka 4 guku bũrũri-inĩ niguo muthenya uikaine ta the leap year kana kalenda-inĩ ya kana kalenda-inĩ ĩrĩa tukĩhũthagĩra kana gwa kahinda ka miaka ĩngĩ na yũkĩte niguo tugakorwo tukiona muthenya ta uyu. Good morning kuma ituri ciothe na makiria kuma kuria huho ciothe ikoragwo ikiuma na makiria kũhurutana gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kuma kuria mwena wa Nyandarua mwena wa Kĩrĩmbĩrũirũ mũtamburũko na makiria mũtamburũko wa Nyandarua gwata irĩma cia kuria mwena wa Ngong'o handũ hothe ituri ciothe na makiria kuria huho cia kana huho cia Mũgĩkũyũ ihurutanaga o rĩngĩ tũgĩkiugaga nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ na gĩtĩo kĩnene ndagĩ kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Mahinda mothe ni nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka nĩ twahũra cabi tabarĩra itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Haya, na mwiroreri wa Muthingi TV tutanaingira magatheti-inĩ njĩtĩkĩria tukorwo tukimurika mamwe ma maũndũ marĩa marakona mohoro marĩa marakorirwo magĩturuma kana magĩturuma nyũmba cia mohoro muthenya wa ira. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩhũthĩtie mũrigo wa kwambũrithia a nyũmba kaunti-inĩ ĩno kuona atĩ rĩu kana kuona atĩ rĩu matirĩrĩhagio mbeca cia gwaka nyũmba njerũ. Akomborithia aya mokĩte kana akomborithia aya makoretwo makĩrĩha marĩhi ma nyũmba ici gwa kana gwa kahinda ka mĩaka 20 mĩthiru. Gavana wa kaunti ĩno Watha Johnson Sakaja ũrĩa arekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya Senate nĩwe aratarĩirie mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti yake. Wanjirũ wa Maina nĩ ararĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno na aratũharĩria riboti ĩno. Current housing developments have not facilitated optimal utilization of the land due to low densities and unmatched land value, which is why I gave the example of 40 houses translating to 2,000 units. It is therefore against these reasons that Nairobi City County Government has earmarked all its estates for redevelopment to facilitate the development of more affordable homes for sale and rental purposes. It is important to note that all county tenants, including those residing in New Pumwani, California, will be given first priority to own homes in the redevelopments through a tenant purchase scheme that is more favorable. So where we are, Chair, is we've awarded the contracts to the contractor. 7 contracts have been awarded. We're in the titling program to get, first of all, the LRs because they must be put in the joint venture agreement. But that notwithstanding, we have said that before we go to any or to start any development, we shall enter into MOUs with the specific tenants. I would want to give you an opportunity, Governor, because I believe
The said people we are fighting for are here and their representatives are here. Just one question. What's the way forward for this? My view, just looking at it. Remember, this is City Council. In the 80s, you want receipts for rent payment from the 80s and those records. I am not sure of the veracity of the documents we will get. But if it is 2 weeks, we'll do our best. As we do that, Chair, I think what is important, and I'm not giving you direction because you're the Chair, and what the people want to know is what the plan is. tugithi na mbere ni ati mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi ni kana ni areketie guikia ritana kuri ohu na makiria njira-ini ya Shimolatewa metikire gucenjia mithiire yao itemi-ini ria gukorwo makirungiriria miturire yao akiaria icera-ini riake na kuria arakorirwo gicerera anake makiria 200 ni ugite ati njira nene ya gutigirira ati ni makorwo makiohora kumanagia na mathina maya ni gutigirira ati ni macenjia mithiire na migendere ya Wangeci wa Wachira ni aratariria. Mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Pastor Dorcas Rigathi nyacereire anake 24 korokoro-ini ya Shimolatewa. Icera-ini riake niomiriirie anake acio macenjie mithiire yao niguo makenerere uturo thutha wa korokoro. Mukiamini tumewaombea, mukiamini na mfanye mambo, mbadilishe mawazo yenu, mukirekebishwa kwa wakati mdogo mtaona mtaenda nyumbani. Na mimi kana mama nitakuwa nimewagojea, mkuje munijengee nyumba, munishonee nguo, nimeona mnaweza shona na mupate ajira huko nje. Dorcas ari icera-ini riu ni aheanire mabuku ma guthoma, indo cia lab na computer cia kumateithia mathomo-ini mao. So today, Her Excellency, the spouse of the Deputy President coming here is actually a blessing to us because she has made sure that she has fulfilled her promise to support us, and she has brought us enough textbooks, reading materials for the formal education, the computer lab equipments, the computers, we have also received enough reagents and equipment for the science lab, and the boys have received the dignity parts. Justina Mwang'ombe na Baron Olivia aria ni amwe a atongoria ni maugite ni mekunyita baru Pastor Dorcas Rigathi mutaratara-ini wa gucenjia uturo wa mwana wa kahii. The partnership with the office of the spouse of the Deputy President is really a very unique one. It's one where we join forces. It's one where we enable each other within their strengths, and for me it's only the beginning. It's really about enabling and empowering this partnership, making it escalate, I would say, to higher impact, more people involved, more projects involved. So I'm extremely proud to be associated with this beautiful foundation, and very, very humbled having witnessed with 204 young people here today how they are so warmly welcomed, I would say, by the office of the Deputy President's spouse. Gerifotera Mudingi TV, Geto Wangeci wa Wachira. Thaici uguo ni thaa imwe kahitukie ndagika 20 na atakiriga njiri ho macino mamwe ma mohoro maria marakurirwo magituruma na njira nene nyumba cia mohoro muthenya wa ira, na riu atakiriga njiri ho ta mutugo tugukorwo tukimurika ngatheti iria tukiri nacio. Twina ngatheti ya Daily Nation oro hamwe na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya Daily Nation: Exodus Parents Ditch Academies ni uhoro wigi kana ni uhoro murikitwo na njira nene page-ini ya 7 ya ngatheti ino ati aciari riu ni monekanite gukorwo magithamia na njira nene ciana ciao kuma mathukuru-ini ma private makamatora mathukuru-ini ma public. Niki kiraria kiria kingi ni uhoro tuko tukimurika Friends Again, Ruto Raila and Power Over Picture. Ni uhoro wigi mundu gwitwo President William Ruto na mutongoria wa ngwataniro Raila Amolo Odinga, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio guthi na mbere na kwariria uhoro wigi ngwataniro kana gukorwo mundu gwitwo Raila Odinga kiyukia giturwo kia African Union. Ngatheti ya The Standard: Ruto Raila Power Plan, the president and his newfound ally
were in Uganda to seek President Yoweri Museveni nod on the quest for the AU. Ohoro yo kamuriko oro rege gatheti neno ya The Standard ro hamwe na gatheti igie kana igie kidu gigwitwo Coops Anguish for Parents and Learners. Tukwambiriria na gatheti ino ya Daily Nation na tutanambiriria uhoro wigie utetire kegwire uhoro uria umurikitwo na njira nene uhoro wigie kidu gigwitwo tea ngurutano na makiria mahinda maritu maria ciari mathiete na mbere na kugerera andu kwa kahinda kadeka cigano na ciukite page ya 7 ya gatheti ino ya Daily Nation. Riu ni tarĩria ati magana kana makirima ciari na makiria kuma kaunti-ini itiganite nimonekanite gukorwo magithamia ciana ciao kuma mathukuru-ini ma private makamatwara mathukuru-ini ma public, undu uria wonekanite gucungiririo na njira nene ni kumanagia na kuongerereka kwa fithi na ningi kuongerereka kwa garama ya muturire. Ukiri uguo mathukuru ma private ni mathiete na mbere na gukaya gukirekana ati mweri-ini muhituku wa January ni thameno ni onekanire gukorwo ikiongerereka na njira nene in just 2 months. Kuduta county ya kana kuria thukuru-ini wa Bungoma DB ni wakorirwo kiamukira makiria ma arutwo 300 ero kumanagia mathukuru-ini ma private. No na gukiri uguo mundu wikaine ta Mr Tobias Kisano uria ni mwarimu munene wa thukuru ucio ni ugite ati riu mathukuru maya ma public ni monekanite riu gukorwo mena kindu gigwitwo overflow, kwona ati riu aciari mathiete riu na mbere na gutwara ciana ciao mathukuru-ini. Gukiri uguo nake muikarĩri gĩtĩ wa kindu gĩkaine ta Kenya Private School Association muri kaine ta Charles Achome kuringana na uthuthuria wa gatheti ino ni ugite ati maya macungiririo ni aciari aria maremetwo ni kuriha marihi ma fithi na makiria maria monekanite kuongerereka mathukuru-ini maya ma private. Gukiri uguo cukuru itiganite riu gakionekana gukorwo ikihutio na njira nene makiria rutari horo wigie mathukuru maya ma private. Ona thengia mugukorwo maingi ni makoragwo makiruta mumirira mega, aciari makiona ati ni maremetwo na njira nene. Meanwhile, many families have been forced to reevaluate their national their financial priorities to the cost of education. Ni kugatia ati aciari aingi riu ni monekanite gukorwo makihutio na njira nene na makiria ikamacungiriria makorwo magitwara ciana ciao mathukuru-ini maya ma kindu gigwitwo public. Education Cabinet Secretary mundu wikaine ta Ezekiel Machogua kianiria na gatheti ino ni ugite ati thengia maundu maya mothe ni mathiite na mbere na kuga ati aciari na aria the parents opt for private education for their children out of perception that it's superior than to public education. Machogu ni areganite na undu yakiuga ati aciari ingi makoragwo magitwara ciana ciao na njira nene kuria mathukuru-ini ma private, ukirikana ati mathukuru ma private ni makoragwo na maumirira mega gukira mathukuru ma public. Undu uria Machogu augite nisha ni uhoro murikitwo na njira nene page-ini ya 7. Gukiri uguo gicunji kia 5% gia arutwo riu ni monekane guothe bururi-ini ni monekanite gukorwo kana 5% of students who have transferred from private schools to public institution in Nairobi. Gicunji kia 5% riu kia arutwo aria mathomagira mathukuru-ini ma private ni monekanite gukorwo magikatha meno nginyanagia mathukuru-ini ma kindu gigwitwo public. Maya mokite riri garama ya muturire ari mamwe ma maundu maria aciari mamurikite na njira nene. Gatheti ya kindu gikaine ta The Standard page-ini ya 3, Cry of Samburu where 200 die in months. Gukiri uguo gatheti ro ni murikite na njira nene uhoro wigi kindu gigwitwo banditry kana uci wa mahiu no ria wonekanite guthi na mbere na kuturuma ituritiganite na makiria rũgongo rwa gĩtarũ kia Rift Valley. Gukiri uguo maya ni maundu mokite riri kaunti ino ya Samburu kwirikanite ati magana ma andu ni monekanite gukua na makiria ituri-ini itiganite, undu uria ucungiriria andu makiria magana meri gutugwo makuite. Ari hamwe na matura maria makoretwo makihutio na njira nene ni andu aria maikaraga mwena wa Poro, Nohang'ero, Losuk, Malaso, Soguta gatagati ka matura mangĩ oro hamwe na Samburu West. Gukiri uguo ni mathiite na mbere na kuga ati Samburu Lives Matter magakiuga ati #end banditry. Ni na iweki na maya mokite riri mundu gwitwo minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kindiki Kithure athiite na mbere na kuga ati ni mambikite mitaratara ya gutigirira ati ni mahura na njakara ici cia ekinayo ona thengi ya kuonekana tari ciugagwo kuona ati ndareka ici cia mahinda kwa mahinda ni cionekanite guthi na mbere na kuongerereka. On Monday kana muthe wa Monday atongoria kuma rurĩrĩ-inĩ rwa Maathai matongoretio ni Governor Joseph Ole Lenku oro hamwe na mundu gwitwo Patrick Ntutu wa kuria mwena wa Kajiado oro hamwe na Samburu ni maukire kana ni mathiite na mbere na kuga ati ni mani hari bata wa kunina kindu gĩkaine ta njukanĩrĩro ici. Gukiri uguo atongoria ni maugite ati kana nio matongoririe makiria ma andu 200 na aria makorirwo makirurungana guku magithi na mbere na kuga
akiuga ati thirikari nĩ ingĩrĩre gũteithĩrĩria na gũtigĩrĩra ati njũragano ici cia mahinda kwa mahinda nĩ ciakorwo igĩkirio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte, and I quote, "We want the Kenya Defence Forces removed from the area because they were not being helpful," said the lawmaker. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kuga ati andũ arĩa na makĩria mbirarũ cia KDF iria irĩ mwena ũcio nĩ cieherio kuna ati itirateithia. Kĩndũ mũndũ ĩkaine ta Governor Lati nĩ athiĩte na mbere na kuonania kĩgirĩko gĩake akiuga ati, "I have been in every office of the top security personnel but nothing has been done to save the lives of my people. I have appealed to the Inspector General of Police to help flourish out bandits but in vain." And of course, Governor uyu nĩ athiĩte na mbere na kuga ati mageria make ma kwambatĩra na kũgũthagũtha mĩrango ĩtiganĩte ya thirikari ya kũgeria kuona ona kana nĩ gũteithĩka nĩ onekanĩte kũringa ihiga, akiuga ati nĩ athiĩte nginya kwa Inspector General wa borithi kũgeria kuona kana nĩ ekuona thayũ. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana kũringa ihiga page ya kerĩ ya ngathĩti ya The Standard. Pain of students seeking to apply for varsities college in vain. Rĩu ruo rwana makĩria arutwo arĩa marathiĩ na mbere na kwendekithia kuona kana nĩ mekũingĩra mathukuru-inĩ ma university, TVET o hamwe na college nĩ monekanĩte kũringa ihiga kuona atĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa marĩhi ndũrĩ ũrakorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ruo rũrũ nĩ ruonekanĩte gũthiĩ na mbere na makĩria mathukuru-inĩ ma universities na college following the persistent delay of the system, kana kũrĩa gũkoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo delay kana gatithio harĩ mitambo ĩrĩa yagwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yateithĩrĩria arutwo aya gũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene. Kĩũria kĩa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na makĩria kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KUPS Nancy Wahome agĩthiĩ na mbere kana akĩanĩrĩria na ngathĩti ya The Standard akuga atĩ ona thengia ya mathĩna maya nĩ menyitĩtie mũthiũri kũgeria kuona kana nĩ megũteithĩrĩria kuona kana nĩ megũkorwo makĩhorohia ũndũ ũyũ. Rĩu kĩũria nĩ kĩa ũndũ ũyũ kahorera rĩ ĩkĩonekana gũkorwo gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ririkana ministry ya gĩthomo nĩ ministry imwe ĩkoragwo ĩrekereirio kĩgĩna kĩnene na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana atĩ nĩ ministry imwe ya bata mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia ya kuonekana ta ĩrĩ ona gatithio. Ngathĩti ya kĩndũ kĩoĩkaine ta Daily Nation, Ruto Raila camera die shows there is no enemies in politics. Rĩu ũhoro nĩ ũmbũkĩte atĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũthũ gatagatĩ ka atongoria na ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto, Yoweri Kaguta Museveni ũrĩa nĩ president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga kũgerera mbica monekanire hamwe makĩaria na njĩra ya ũrikeru mũno. Kwĩrĩkanĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo makĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa African Union, ona ningĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda. Ririkana atĩ mũndũ gwĩtwo Odinga nĩ athiĩte na mbere na kwanĩrĩra mĩto yake ya kwenda kũrũgama ta mũikarĩri gĩtĩ wa gĩturwa kĩa African Union. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto ugĩte atĩ nĩ egũteithĩrĩria kana President William Ruto nĩ egũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra na gũkĩrĩ ũguo nĩ ũhoro tanyĩte ukorwo ũgĩcenjia ũteti wa bũrũri wa Kenya. Ririkana atĩ erĩ aya nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ona matingĩonana ritho kwa ritho kuona atĩ ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku nĩguo kwarĩ na mĩrũrũngano mĩhiũ mũno ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akĩregana na wathani wa President William Ruto. Kũringana na mũndũ gwĩtwo Robert Lai, the ODM member, na kana nĩ mũndũ kana nĩ mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcu arĩ ta MC, and I quote, nĩ ugĩte atĩ, "Let me tell you with a lot of serenity, if Baba is not in the race 2027 and given between Wiper, mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka and Ruto, ODM supporters will easily go for Ruto." Niku end of quote. Nikuga atĩ mũndũ gwĩtwo Alain ugĩte atĩ korwo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ egũteithĩrĩrio nĩ President William Ruto harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ eyũkia gĩturwa kĩa African Union. Nikuga atĩ naruo kana na njĩra nene ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ tũĩ wega atĩ ODM nĩ kĩmwe kĩa kana nĩ imwe wa kĩndũ gĩgwĩtwo pillars ya ngwatanĩro ĩno, na nikuga atĩ rĩu arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya ODM nĩ megũkorwo makĩnyita na njĩra nene mũndũ gwĩtwo President William Ruto mwaka wa 2027. Koguo no ndama mũndũ gwĩtwo ti President William Ruto athiĩte na mbere na kwarĩra. Ririkana atĩ rĩu no akorwo na kahinda kega kuona atĩ rĩu ona athiĩ gũtabania kambĩini ciake nĩ ariugaga nĩ ndateithĩrĩirie mũndũ wanyu na makĩria Raila Odinga, kuona atĩ no ũrũgamĩrĩre gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza kana gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Siaya no marũgamĩrĩire, agakiuga atĩ nĩ ndamũteithĩrĩirie mwana wanyu gũkorwo akĩona wĩra, na koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ o tiga inyuĩ gũkorwo mũkĩnyita mbaru tũthondeke thirikari. Koguo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kũmũrĩkwo, gũkĩrĩkana atĩ ũndũ ũyũ
ni gucungiriria Damascia bũrũri wa Kenya gukorwo igicenjia Wiper. Raila camp plans to alienate Kalonzo in 2027. Gukiri uguo mundu gwitwo Steven Kalonzo Musyoka riu ni onekanite guthi na mbere na kugutha nyumba kana kugutha mitwe ya nyumba cia mohoro kuona ati ni kuonekanite ngucanio iria cionekanite na makiria ukirigano gukorwo ukierera matamu ma wathani hari mundu gwitwo Raila Amolo Odinga aikone kwehera gituro-ini giki kia mutongoria wa Azimio na ukorwo kio gituro kia African Union. Gukiri uguo Mr mundu ikaineta Kalonzo Musyoka ni athiete na mbere na kuga ati ni haririe gutigirira ati ni anyitwo baru na makiria kurirukia federa ya ngwataniro ino na kurorana na mundu gwitwo William Ruto mwaka wa 2027. Ni uhoro ukamurikwo wega page-ini ya gatandatu. Odinga had a surprise meeting with Uganda President Yoweri Kaguta Museveni, catching Kenyan unawares. Koguo ni uhoro wonekanite guthi na mbere na kuga ati ona mucemanio wa mundu gwitwo Raila Amolo Odinga guthi kuonana na mundu gwitwo Yoweri Kaguta Museveni na President William Ruto wale mucemanio wa thiri. No ni wega wikare ukimenyaga ati undu uyu wonekanire gubangwo o mwaka muhituku na makiria hindi iria President Uhuru wa Nigeria mundu ikeneta Obasanjo ari guku bururi-ini na kwirikanaga ati ici ni imwe cia ndama iria makorirwo makiarira na njira nene mari hamwe na mundu gwitwo President William Ruto gwatatongoria matiganite. Haya maya na mangi maige ndigihota gwitheria Dewika na koguo ni uhoro murikitwo na njira nene gatheti ya The Standard ro hamwe na gatheti ya Daily Nation. Kungithie undu ati mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni mekunyitana na President William Ruto na ni undu wonekanite gukorwo kihanika riu bururi wa Gema na makiria gitaro kia Mount Kenya gigukorwo kiri hakuona ati atongoria aitu ni monekanire kumenana na njira nene na ningi gukorwo na marakara maumite ngoro-ini na undu uyu no wonekanite gukorwo gicenjia nirikana ati nginya na ngia amwe ari atongoria aria tungikiuga ati nio mangiari akuguna na guteithia ruriri makirumwo na ningi gucoka gucambio mbere ya king'ang'a. Na riu mundu gwitwo Raila Odinga agikorwo ni kuyukia giturwa giki ni gukiuga ati ni gukorwo akinyitwo na njira nene baru ni mundu gwitwo President William Ruto. Uyu ni uteti na atakiri ganjaire ho nikio wiragwo ndukaneiye uteti ngoro-ini. Ndenda twambe tuikiria ageni akwa ni marikitie ukinya guku studio tukorwo tugithathaura riu maundu maya na njira ithiranite. Guku ni kwa Muthingi TV. Ririkana ati no kurokiania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook @Muthingi TV, mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩguo ũkorwo ũngĩmĩamũkĩra. Once again, good morning. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Umenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio tigirwo. Nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho
amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ara Atiya twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia Gikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wige na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of ule papa wajuka wanuri uti mudura aravuka nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiru utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 cia ndeto cia kiroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Gutiri ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngo-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o hau hakuĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Tunathekaga indo cia thukuru kuma baby class giandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa station kana gutwarwo criminal court
nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo nĩ nawe tũbatie kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto iria ikoragwo na mũthuri na mũtumia to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra ndiranengeria mwana wakwa iria mwana ndarĩ na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirabu no nginya ureka uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno konge ni arata matwikirie konge ni endwa aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio oka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thiini wa tafari Asa. Narega asa. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ toyo okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ. Nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wathe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Lakini alikuwa mimi. Aya, thaisho. Thaisho gune thaa mweka tukienda ikamiro na ithatu na atakirengajiro na ndakurire mwirori wako muthenya umwe wa mithenya. Director ni alituherutha kaire tukegwitwo Mwangi Peris. Gatwikire igwe director ikoragwo ikindu kiwikaine ta behind the curtain tondu ngucia niyo yambagie tungigoka riu kunene ikoragwo ha tondu uteti no wambiriirie no tukiuge atia ni maingi mahanikite na ithu ni twagiuka na ndikire wike studio ngere na ageni ekoretwo uko tukia uriri uria rwagithi na mbere na gwifarita. Karibuni sana ageni akwa na tukonjeriria na mundu ugwitwo Mheshimiwa Kibuku ugitwire ritwa ria kuria witagwo mundu kuonete ria mbere guku kumenya wega na ningi tukianjiriria nderetite ya muthenya umwe. Karibu sana. Thengio ni kwenda kugeithia mwiroreri witu wa Mũthingi TV oharia hothe angikorwo ari na aria matatinite email matini nigetha tugie na ndere iria citotaga guteithia gutaũkwo ni maundu ya marathi na mbere niyo uguo njitagwo Kibuku wa Ndung'u itu ni kuria Kikuyu na no kuria Kikuyu thiini wa Kiambu County na tugiukite ha nigetha tugiteithia andu a bururi witu wothe
kuma Kirinyaga nginya kuria irima cia kundu guothe kuria gukuire macito ithano aria matithikagiriria ona meja wa irima cia nginya aria meja wa bururi nginya meruraya kimere uria gikoretwo ngimera. In politics there is no permanent friend and there is no permanent enemy. Na ihinda ria kuria thiro no ngikathia no mwaka winuke. Karibu sana mundu gututi Karanja endo githi murori wa Muthingi TV rucini ruru na ugitwire maundu mahana atia na kuria ukiumite ri kwiro atia ni kurite thengio muno mbura ni nene na nyumire gukiuraga aya Ngai ni aturathimite na mbura turagikena tondu kurari na riua ihiu muno ndakuga hamari to makonjetagwo Samuel Karanja ndi mbeu njithi ndi mutongoria wa mbeu njithi tikaraga kuria mwena wa Buruburu na njirire tuge ni thengio ni muthikiriria wito wothe athikiriria Muthingi TV ni ya kirathimo muno tondu ni matuteithagiriria gukinyukithia ikinya nao tukiaririria maria maturigiceirie tukiaria mabururi tukiaria uria tungiteithia mbeu njithi na tukiaria uria tungienda gwiko good riu ni maingi muno mahanikite na wega ni tukoragwo tukeriria maundu maya na tukwanjia nawe o ringi once again mundu gitu Samuel na dini kigira Samuel Karanja turania atiriri gatheti cia muthenya wa muthi gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation page ni ya mbere ni mulikite na jirani ni friends again Ruto Raila and power of a picture. Mundu gwitu Raila Amolo Odinga, mundu gwitu President William Ruto na President wa kule bururi-ini wa kundu kuikaine ta Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni monekanire hamwe. Bica ire riu ciacokire kurekererio ng'enda-ini na undu uyu ukitumura wari mwari niki kiraria kiria kingi na no akigwa monanire kuria mwena wa Uganda. Hindi ria tuna bica ta ici twanjiririe nawe kana twanjiririe ndereti itu hau niki kiraria kiria kingi na ningi uhoro wigi mundu gwitu Odinga gukorwo na mundu gwitu President William Ruto niko Kariuki na kwenda komba kuga noe bica o mundu ona undu ni witikiritio kuheana mawoni waku kana gwiciriria hihi ni ndreciriria no korwo kwa ni turoraga history twanarora history uria kwanahanika thirikari ya Mwai Kibaki thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na riu thirikari no iho ya William Ruto kwana korwo na history na mutongoria wa Azimio Raila Odinga ati hingo ciothe oka thirikari-ini ni hari aria mateagwo tarona hingo ya Kibaki hingo ya Uhuru Ruto aki sideline hihi nikio Kenya ringi mena guoya na mareciriria kwaga gukorwo kana kwaga gukorwo William Ruto marenda gusign ku sideline Deputy President Rigathi wa Gachagua na kire ngiuga President of the country afati ko act as a symbol of national unity so agikorwo mutongoria wa Azimio niwe ore utumaga andu magia differences na president now Kenyans ni mekugayukana so agimurehe hakuhiri andu othe no maiguithanie na no kugie na wiguano uguo nie niguo ndireciriria reke tutigage kurora ona negative side tondu a Kenya ringi maroraga ona negative side ingi kuigira thimu ino hau no decide no kukuringana nawe uria ukudecide amigira hau niki haya mundu gwitu Mheshimiwa Kiboko kituranie kiuria giki na makiria iguru rigi o utongoria wa kindu gigwitwo President William Samoei Ruto turanie atiriri hindi ria bica teno wamiona woni waku ni uriku na niki kiroka meciria-ini maku obvious bururi wa Kenya do expandaga ona region imwe na positions and the power do not expand uria kuri ni ati wa mbere history repeat itself na uria kuri ni ati no muhaka riu andu amwe meharirie kweherera positions ni getha cio occupy ni aria angi cabinet secretaries nito makometwe ditu mati expandago mathire maundu maria mangi leadership ya bunge na kuria kungi uira wa mana kihoto kuringana siasa ito no mwaka witu ambirie gusira siasa kuringana uri ihana aithuĩ andũ a Mount Kenya region no mwaka tucenjie our tactics in fact
twagire 2027 tukona presidential candidate tondu ria kuonania we are becoming irrelevant every day politically tondu hindi ria riu andu ari manyi uririkane Musalia Mudavadi na ruriri rwa Western me muhuko wa mundu gwitwo William Ruto niyo ya Nyanza taira mahoya mara marahoirwo Homa Bay maratumirwo githungu na vocabulary 42 makwaria atiriri ithui haha niho turi na tutiroima few days ago ni turonire Azimio MP makivote in favor ya house levy iria andu maraiguite na gukuja ni mahinyiriirio kuguo maundu ma ni manyitanite haria ni manyitanite uri andu aya na ni guthi marathie mbere na ni turaigwa mihuhu na mihuhu ino ricokaga gutuika ma riu ira ni ronire minister yuyu haha how can a cabinet minister mwihitithie wa bururi wa Kenya Aisha Jumwa agithie ko brief Raila Odinga uria kurathi na mbere aikoti pattern paso ya thirikari rekendekie na kiyo kijuge atiri agikorwo nginya riu turio atumumu andoma out Kenya region turorete gutuika irrelevant in our politics na the only solution we have is to have a presidential candidate in 2027 niki kirani kiria kingi mundu gwitwa Aisha Jumwa nigwenda kwamba gucokeria kabako hau auga ni hinda ni riathire twari hinda ria siasa hinda ni riathire ria siasa thaici ni kuruta wira ihinda ria siasa ria kinya ri nitukoka siasa ini na andu moke na mawoni mao na andu moke kuria marenda guthii no ru nituoka wira andu ni mathurwo ni moka kwa njia wira tungi decide uria tukuruta akorwo kurehe mutongoria kutuko sapko kurehe mutongoria wa Azimio hakuhi niko gutuma turute wira smoothly why don't we do that ruburu no ruroinirwo hindi horera mundu gwitwo gifuko ndaike mwetu ruburu no ruroinirwo hindi ya 2018 hindi yakoi na mirurungano Raila Amolo Odinga akirehwo hakuhi kugerera handshake ni mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ruburu rwa kuyori nirunekanire kugia na mathina matiganite ari hamwe na mundu wikainita William Ruto then deputy president akiuga ni sideline na maundu ni mabie but mundu gwitwo former president ni ugaga dekiri oni undu wa thayo wa bururi wa Kenya ni twarie tuge atiriri kahinda ta gaka mwaka muhituku ri niguo bururi wari na mirurungano ni twitikanirie hau twari horo wa February March niguo mirurungano yashashite guku bururi-ini 1 year down the line mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni aramukira briefs kuma kuri cabinet secretaries igitama gikino kiria hau ingenda kuga no mutongoria wa Azimio Raila Odinga according to the constitution mundu ria waside wake woka number 2 in national elections afati gukorwo opposition so ndiko na cabinet secretary maybe hau harari na mahite tondu cabinet secretary ndafati komo brief ndafati komo brief because they have a structure on how they are working but haha kuga mutongoria wa bururi ni areka uru ni kurehera Raila Odinga hakuhi ririkana bururi uti wa Gikuyu peke yake bururi uti wa Jaruo peke yake bururi uti wa Ikamba peke yake so angiako act as a symbol of national unity aturehe hao hakuhi ithuothe marute wira tondu by the end of the day ithu turenda maendeleo na turenda guthii na mbere atiriri tuge mundu gwitoki tutiroiga ni ahititie ni kurehera Raila Odinga naho niho turenda na kia mahingure maitho to matiui we have been there longest time possible no ria kuri ni atiriri we did not need Raila Odinga to come in the government hena gitikira thoroko kia the leader of the official opposition niguo kana tiguo na kwaja batisa miario eraragio ni miario turariria ha last time tuiga miario ni ratuhinyirie muno tuitandwa Mount Kenya region to turathire guthondeka gitikia prime cabinet minister na gitikia the leader official opposition na anake ano maratongoria miario na matirona ugu ati ithu turendaga one man one vote one shilling na tutina heo kubu ithu ukia uguthi na mbere kunene hathini wa matura maitu there is nothing wrong with whatever the president uria president yareka ndari handu hitithi no turoiga atiriri bura yothe kurari niri faita na niri hathara riu no muhaka andu aitu aria me thirikari ni mehariria mwe kwehera nigetha makire space ya andu ninge ngoria atiriri leader opposition ni ngeikara ya opposition athi na mbere gu criticize thirikari kuriera hitha nikio turathondeka giti kia official leader of opposition oka atia kurehwo thirikari ni kenani ngorie kiuria wauga hari na atongoria matanyitwo gukorwo makiherari ni kuga ati hari na atongoria mewathani ni megukorwo makihera mekuhera atia na already they are in the constitution tobe turani atiriri
aiko mundu gwitwo Shejumo ne guthi ku brief Raila Odinga aramu brief eto atiriri thirikari ni ya mundu mwe William Samoei Arap Ruto. He is the president of Republic of Kenya, and under President William Ruto we have deputy president Rigathi Gachagua. But forget about that. This is Africa, this is Kenya. Kai tutarari na William Ruto deputy president na gutiri undu au na gutiri wira araheagwo arari ku asa o mundu ati rwe arari o deputy president peke yake kogo no tugene sideline atiriri no atiriri riwari kiri jana ni rikiragiro ni mundu wothe sorry ri ni ati tutaronaga ati ginya maundu maingi maria Uhuru arekaga hindi warari giteini ri ni araragia ginya public area koiga mundu ni aregete kundeithia turute wira nake akahota gutumira opportunity o gwika campaign na kuria nja anayo ri ni gwakihitukire. But let me tell you, yes, in government tuthakaga politics from day one to the last day. Haria ugukoma hanini angi makome mbere yaku no wathira tau oroto ugibango no kari yes, na ndo itumari oku no mwaka tucenjie our political strategies na ndo iga wega. Yes, if you are not careful as a Mount Kenya region tugutuika political 11 to riu kuga ati President William Ruto agioka ithurano gia 2027 tau no ona alai hahoro igite akoiga ati wona Kalonzo gwatuika no okurugama marugame na Ruto andu maga shift mathi kwi mundu gwitwo Ruto. No nie mahoya mara mari ho mabe muthenya wa ira. There is nothing wrong na guibanga kisiasa. Hii ni maneno ya William Ruto ya kujipanga and there is nothing wrong with that. But what I'm saying is uragira kuga ni atiriri no mwaka tuhingurie maitho na twa kuhinguria maitho by 2027 will be so irrelevant turitiraga na tumaundu twitu na kamuico. Yes, no nire turahurithanio guku tukahurithanio Ndindi tukahurithanio Gachagua tukahurithanio nigetha tukorwo twina tubara twitu tuhere national politics katiwe mundu gwitwo gwire kari no bururi uyu haria bururi uyu wari miaka 20 mithiru tihuere. Very true. Tiguo ri na andu aria mari uri andu monaga maundu miaka ya 20s miaka yo na 20 mithiru tiguo marona because one andu ni mathomete andu ni magite na kindu gitagwo experience. Tondu ni turamenyerete kuonaga bara ciumira after every election ni kuraumiraga bara, but kiria kithurano kiu kirahetukire andu ni mathuranire wega na magitikira maumirira na andu magicoka mawira-ini mao. Riu kiria ngwenda kuga ni Kenyans reke tutigage ku criticize ina maundu positive. Tariu ri mutongoria wa Azimio Raila Odinga akoretwe thirikari-ini na onake ni mutongoria na bururi uyu ithui twenda kunina ukabira. Tariu mwana wako tariu tuge mwana wako angihikio ni mujaru uri urenda kuga ni kumutiga ingi ni kumatiga ingi kana no ndimwenda kahika because people are getting educated every day na andu make interact andu make interact na kabira ici uguo no guo tunginina ukabira. Correct. Niguo bururi uyu uthie na mbere gutire maendeleo ma mujaru na ma mugikuyu. Haya na riu nitukiturania atiriri if Raila Odinga ni gukorwo akiyukia giturwa iki kia African Union na haria riu aketha turamuhoera o igiti kiu ni gucenjia uteti wa bururi wa Kenya no kitwira ni atiriri mundu gwitwo Karanja uma ni ati ni gukoretwo na mieri ikoretwo githi na mbere gatagati ga President William Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga au no twitikanirie hau ni hari mieri niguo ni hari mieri ikoretwo githi na mbere nawe mundu gwitwo kibuku ni twitikanirie atiriri Raila ni akugiti andu ake wara tondu ngatheti ici no ciatwirire atiriri amwe atongoria nginyanagia moho-ini wa Azimio mamakire kuona ouwe we wonire mohoro-ini breaking news noguo nao mamakire kuona riu nginya thiini wa line-up ciothe cia Azimio riu ni ndiaria cia Azimio kio ni tangitikania na mundu igati andu matithomaga kwanja mathiaga na mbere kurita to riu ngirora reke tuwirage andu ma no ni haria nginyite na meke ria ndi nayo na ni nganathurwo ona ngikaga guthurwo ringi ni okay no ndirenda kurikia kaundu ngitao kibuku ndirenda kuga kaundu kamwe njuge atiriri ati tari kwa muhano thiini wa maundu maria mothe Raila arabanga niwe gutigira itina niwe ategutigira mundu ria wari principal deputy president wake Martha Wangari waka ndari handu arokira munene witu wa kiama kia Jubilee ni umui ni ndari handu arokira akanini kega na Sabina gutire handu marokira wira o munene ni kuya makanjura makamatwara state road you can urona na bado no turoiga ndiye handu ndina mahitia to hari undu umwe njui president atwiririe ati muthenya umwe thiini campaign yake hii maneno ni ya kujipanga
na akiuga some of these people tunawahitaji watuweke kwa serikali. Baada ya hiyo tutadili na wao tukiwa ndani ya serikali. Tota kwa muhano tugithigithiro ya 2027 as things stands now. Either Raila oregetekia EU kada kone. Makinya maria matirithanetie riu na president ginya riu. Makinya maria Musalia matirithanetie na ginya riu. No menya Raila is a symbol in the whole country. Riu ndari hindi akanidi tukura twitu ati tugiuka handu turokia. Kariuki ni gwenda gukara ni gwenda gukosona ni gwenda ataririe wega tondu auga atiriri andu menderea na mbere na kurita. Tondu mohage makohiga rina rigu mathia na mbere kweherera utongoria kana kurita. Every day comes with a new ways of doing things. Agikoro tariu ri mundu mukigu newe wikarago agaikaro haria tariu we ungifatara gukinya haria ri you have to look a strategy on how you will get there. Haya hinde ya campaign ni yathirire. Na andu kiria andu ingi mahitagiria ni gukorwo mari mood of campaign. Haya tuhere horo-ini wigie mood of campaign tondu umani ati thirikari na mung'ethaniro ciothe cirio mudi-ini ya campaign ni tuonete thirikari na makiria andu aria mathuritwo o mario ngari iguru handu ha kurutira wira muingi ni tuonete moho wa Azimio no mambitie campaign na mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka kauga ati niguo tane na ndamathie no ngwambiriria campaign ciakwa thaici niguo nduike popular by the time turakinya 2027 no ni turani atiriri kana abo njokiri urenda kiria gwikaga ri uteti wa bururi no wacenjirie and we can see uteti ukoretwo wi tough. Teru githurano kia President William Ruto na Raila Odinga kiari tough. Hau hateithagio ni mundu gukorwo na strategy ciake na umutongoria wothe wambaga gwetha giti before abite kuruta wira. Haya andu eri wagweta mundu gwitwo Karua na Kioni kuringana na ithuĩ ko ni turoririo kana kuringana na uria kuri Martha Wangari wa Karua ri ni watitiririe mundu gwitwo ni wari mutirithia wa Raila Odinga in 2022. Hau ni toigonera ginya hau kurora na handi ho rugwa kana niho kiuria kinene kiroka ikarehe ginya division family ni ya Raila Odinga. Mundu gwitwo Ida Odinga he mundu rira propose, Oburu Odinga he mundu rira propose. Niki keturani atiriri agikorwo tukuya Martha Wangari wa Karua ri ni tombe turore kindu gigwitwo atiriri kiama giake kina abunge aigana kia NAK gitire na mubunge ona umwe nyumba-ini ya Iciriro. Number 2 kiama kia ODM kina abunge aigana na koguo ko no tuwe gite kiu ri ni kuga atia no tuire mundu ODM chairman wa ngwataniro ya ODM no gukorwo wiki the official opposition leader niguo tukinyi hau. Number 3 hena mundu gwitwo minority kana umutongoria wa aria nini bunge-ini ya gibururi. Koguo ni tugetiriri tugitimbo maundu maya ri niki turarora twambi na mundu gwitwo Gibuku is it minority leader kiama kiria kina andu ingi muno which is mwena wa Azimio which is ODM. Number 3 ni kindu gigwitwo minority leader in the National Assembly Opiyo Wandayi. Ni uri we started going wrong time ago. Hidiria mundu gwitwo Raila Odinga anegirwo opportunity ya gutura andu aria meguthi kwaririria miari. Dioi uria araithire at Kalonzo Musyoka instead of his deputy principal ya mari nake Martha Wangari wa Karua. Na hau no twambirie kura. Hau Kioni agituika ni kurwaruire muno nigethekirwo thini wa kamiti iyo. Kurwa kunene muno. So ni twambitie ria uria kwambiriria ni ndenda hau ku explain wega. Ni twambiririe ku dividewo na twambiria ku divide tugitikira gutuika divided. Na other tribes are taking advantage of that makajia gutu sideline. Na nikio ni ndiracokera rigi na ndirafucia giugo ati maundu ni meri. Kindu kia mbere twagiriire tutuike united rigi nigetha tuhote go front maundu maitu na tuiga undu witu ria wa mbere muno one man one vote one shilling ndiri handu irokira niyo kindu kiria gia bata muno na tokuria me haria iguru matirona uguo na kabira ici ingi ciothe maundu maria maida ginya maundu personal ta maite cia cabinet principal secretary or leader of the official opposition na maundu maria mangi mothe ni marahingire no ithuĩ tuoka guku gwitu gutiu ndona murahingio undu wa keri githura ya 2027 nigetha tuheane gitio as Mount Kenya region. Kana tukarugamia Nderitu wa Gachagua. Kana tukarugamia Ndindi Nyoro. Kana tukarugamia Kariuki. Kana tukarugamia u. Twagire kwaria na mwari uyu. Na ithuĩ twaria na mwari umwe siasa ni cenjagia. Na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ tondũ experience kĩndũ gĩtagwo history repeat itself. Correct. Wona twahihinyo totau thĩinĩ wa maũndũ magoti maya maingĩ mekuo nĩ ithuĩ marahihinya.
maundu maria maingi mekuo ni ithuĩ marahinya to biacara itirathi uria kwagĩrĩire. Yes. Na riu handu ha gũtũhe solution, the government kana the leader uria twathurire na athurirwo ni andu aria aingĩ, to hindi ya gũthurwo ni andu aingĩ no korwo ni ndiakĩmũthurire athurirwo ni Samuel na aria angĩ, ucio niwe wahotanire. Yes. Na niwe mũtongoria witũ as for now. Correct. But instead ya gũtũhe solution gwithi wa biacara citũ iria irathira, thĩinĩ wa maũndũ maitũ marĩa marahinyĩrĩrĩka, thĩinĩ wa one man one vote one shilling arathiĩ gũcaria votes kuma mwena ũngĩ. Haya, na nĩho tũronĩtire ibuku harĩ andũ aya atatũ ndakũgwetera rĩ, ũrĩa warĩ mũtithia wake, mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, kũringana nawe, who is sweetest to succeed Raila Odinga? Raila Odinga tau kwa mũhano angĩthi AU politics. AU politics. Mũndũ ũrĩa automatically weire gũsucceed Raila ta gũtuĩka the leader of the official opposition is ũrĩa wari deputy yake Martha Wangari Karua. No nĩtũranie atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ ena andũ arĩa maramũhe backup. Yes, Azimio no, she is in Azimio. Yes, Azimio, and still this Azimio ina ODM. Azimio ina NAC. No, Azimio ina Jubilee. No, ririkane atĩrĩrĩ, twarugamaga na Azimio. Yes. Twarugamaga na Azimio. Koguo bunge ari othe methini wa Azimio to ndirafujwo. Yes. Othe merungu rwake. Na undu kana ndirarehe oro ringi. Yes. Oro ringi. Ithuĩ tũtekũmenya nĩkĩo ndĩroiga hau he handũ twaritire, twamenirwo tũkĩmena, tũkĩdivaidwo tũkĩdivaidĩka. Na nĩkĩo ũrona nginya thĩinĩ wa UDA we don't have political voice, woka thĩinĩ wa Azimio we don't have political voice, and while we are the majority. Kare kugwe no itaritare ndure guthago na njuko. Correct. Turugaga UDA ni ragayukana. Yes, kuri na aria mare sideline. But mutongoria wa bũrũri arutite wira munene muno wa kumacokanĩrĩria. What about Azimio? Azimio tha icire andu acio othe murauga gutiri andu othe matiraiguana. Correct. So andu aya angikorwo Raila akona ni uria akona niwe mwega. Me I believe Raila has enough experience. Hari andu acio atatũ ri. Rĩu tũrenda tũrore ũhoro ũyũ, tũtige kũrora na angle ya rĩrĩ. Is it constitutionally kana by law mũndũ agwo nĩ kuoya Martha Wangari Karua? Hakoige propose Martha Wangari Karua twanona akĩrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ. But kĩũria rĩu nani ndĩroria atĩrĩrĩ, Martha Wangari Karua nĩwe mũrũgano oe gĩtĩ kĩu. Number one, magĩtua kũrora in terms of numbers na ajumbe arĩa mũndũ aroka na kĩama gĩake, nĩkĩo ndĩroria ena backup support ya gũteithĩrĩria nĩyo gĩturwa gĩkĩ, tondũ tugutire handũ aragwetwo, andũ arĩa nĩo maragwetwo, mũtongoria mũikari gĩtĩ wa ODM, number 2 mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, na andũ acio nĩ maronekana mena backup. Rĩu ona mũndũ gwĩtwo Kalonzo nĩ erĩtwo nĩ ambunge kuma ODM, tondũ ODM nĩyo ina andũ aingĩ. Azimio is a branch na Azimio is a coalition. Yes, is a coalition na ina sub branches iria ni kĩndũ cikĩgwĩtwo kĩ ciama. Na twatua kũrora na ciama, ODM nĩyo ina ambunge arĩa aingĩ. Azimio na hau rĩho kĩũria kĩronia atĩrĩrĩ, tũgũbuata trend ya kĩama kĩrĩa kĩna ambunge arĩa aingĩ kana tũkũrũmĩrĩra the party structure? Yes. But magĩũka gĩthurano rĩ, they came as a coalition. Good. They came as a coalition. So like Azimio, ithuĩ tũĩ Azimio na UDA. Correct. Azimio nĩyo yokire namba 2. Kenya Kwanza. Kenya ni kĩama. Azimio na Kenya Kwanza. Azimio na Kenya Kwanza. Yes. Rĩu Azimio nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo official opposition. So like atongoria acio me Azimio, reke maiguanĩre, mathiĩ macire na ona Gĩkũyũ, whether ona kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, andũ matangĩcira magũtũra mahotagwo. Na nĩho division yũkagĩra, tũgĩciria tũgũthiĩ tũhote, tũkahotwo tondũ tũtiebangire. Macoke nyũmba ĩngĩ itanakĩria mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ haha. Gĩkũyũ nĩ tũracira na rwario rũmwe. Kĩu gĩciragio gĩthagumagia rĩ, mũndũ gwĩtwo Gĩbũkũ atwĩre woni wake na ũrĩa kũndwara kũrĩa kũndwara andũ arĩa. Ithuĩ twathire gũkĩrehwo tũgege tũnini, tũtũra nginya ũmũthĩ tũrumaga atongoria arĩa angĩ. Aca ndirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩra atĩ mũtongoria Kariũki atĩ niĩ ngoka ngaicaitwo atĩ ngoka kũruma ũyũ. Why can't we have mĩario constructive? Atĩ hĩndĩ ciothe ngĩoya kameme njaragia njũraga wathe wa mũthuri atĩ kĩara gĩkĩ nĩ kĩahiku gĩkĩ. Nĩwanyita ndijuge atĩrĩrĩ, twagayũkanirio na ithuĩ tũgĩtĩkĩra kũgayũkanio. Na ndĩratũmĩra kiugo hau mbere ndoiga atĩrĩ, twamenirwo na ithuĩ tũkĩmena na kwaria ma
you like it or not, ithuĩ as a Mount Kenya region, we don't have a voice in UDA kana Kenya Kwanza. We don't have a voice in Azimio at all. Ta Azimio kuria ndi to kuu nie ni kuondi. Maundu mare turambire kuona kamiti ya thuro Raila ona ndaicidio horo wa mundu gwitwo Matha wa Ngare wa Karua. Esirio horo wa Kalonzo Musyoka kana tiwe wari deputy wake. Maundu mare na ni ukuona angikorwo na mamiario ni gukinyanira ati ni ekuheo cabinet secretaries. De kuheana mundu witwo ona ucio ona omwe. Tuika twi hamwe. Na riu cio ni mwena witu ati o muthenya gwakia turathi na mbere gucaidia ino o muthenya every day nikio rona ati ginya gwituika ati no guko leader of the official opposition gutiri handu matharokira turari horo wa Kalonzo anga wa Dai anga au anga mwanake ule witu wa Embakasi etagwo ati onake no arari oho nake in fact ginya Joho na Joho no mu na uririkane ginya Joho ngiro Azimio yitu ndari handu okagira ngoiga atiriri mau ni maitiku ameguiteka matire muoi ituriganirwo nimo. What is the going forward? Na nindo iga maundu meri wa mbere tutuike kindu gitagwo united na atongoria itu aria mekuria mari agiko ni mathikagiriria Muthingi TV ni wega muno matonyitithanie ringi na matige kuhunjia hindi ngi hatred na uhoro wambirie from ward level wambate gukinya rugongo wa keri ndikie 2027 mamenye ati nigetha tuko tuyanduri recognize no magatukona candidate no gwito horo candidate na ni gutigira kiyo kimuti gugithagumia uhoro wigie kiama tuke ahe mundu gwito eke ukimucokeria na ujokerie kiuria giakwa wa uhoro wakwaria na rwario rumu is Mount Kenya speaking in one voice. Mount Kenya is not speaking in one voice. Correct. Tondu wa mbere no itwitaga Mount Kenya and ithu ni ithu tureherehera gicono. Twita Mount Kenya. Gwenda kuuria kiuria kimwe. Kuuria kifuku kiuria kimwe. Gacagwa no Mount Kenya. Gacagwa umite Mount Kenya. Atongoria maramuhura maumite Mount Kenya. Didi uga didi nyoro umite ku. Acio ndindi nyoro na cia tongo umite Kenya. Aumite Mount Kenya. So ithu ni ithu akigu. We are the enemy of ourselves. Yes. Tufati guka tondu tutiretikira gu support thina uria munene tutietikira gu support mundu uria uhetwo mandate tondu aikorwo mutongoria wa bururi deputy president Rigathi wa Gachagua aikorwo Kenya ciothe monire ni wega mavote thirikari ya William Ruto na agikuyu makiona mavotire thirikari ya William Ruto ni undu wa Gachagua rekei tumuhe hinya tondu mutongoria aheagwo hinya ni andu aria mamufuatite no tungeji kumuhura we will lose na tukuruta wira munene muno tukimuhura tondu we ena ground we na ground tondu ndungiukira muthenya umwe wajie kwario giciria tondu that is an elective seat na kifuko ugire turi andu mathia makigite ni gwenda kumucokeria kiuria kiu auga tuturaga tuhenagio tukaru mutongoria rugama akaruma taru ingienda kindu kuri weri kana ngiuka gukwenderia jero jagore between you two no muhaka ngerie gu convince uri mu so that is a tactic that is used in politics after githurano reke tuke hamwe uyu deputy president William Ruto areka akamacokereria president good haya tukiria horo ucio itanaikire mundu gwitwo gifuku moro nake atutaririe horo uyu baduri niturania kiriri gifuku hecigo ari hahajirire that Rigathi Gachagua is an appointee of the president. You understand? Rigathi Gachagua is an appointee of the president. Nikio hali ballot ni twathurire President William Ruto na Rigathi Gachagua tukimahetikie imwe ucio ngegithura Odinga Matha wa Ngare wa Karua makimahetikie imwe now no guhoro wa mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua gukorwo na ground. How is that helping Mount Kenya region? That one, as a leader, you have to be supported. Correct. So, mundu uyu ona tungigeri kumuhura angikorwo nionekire ni andu ni muingi no atongoria andu rekei tumu support na utongoragia andu so you have to rely on the people maundu maria uramekira nimo megutuma makwende kana makumene ona tungitinda
nĩ turonire thogora wa mũtũrĩre thaa ici ona kibuko angĩaga gwĩtĩkanĩria nani nĩ njũĩ nĩ ũragwo na maũndũ nĩ maragĩra maguta marĩ igũrũ nĩ maragwa mũtu warĩ igũrũ nĩ ũragwa so rekei tũtigage doubt na mari kĩrĩa tũngĩraria rĩ nĩ after 2032 tuhe mũtongoria wa bũrũri mĩaka 10 athane marĩkanie na Gachagua and then from there twibange wega twicokanĩre ta Gĩkũyũ tumenye the way forward no ria mũndũ ũbati gũtuoni direction nĩ mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ wĩna dispute na Rigathi wa Gachagua rĩu harĩa ũhoro ũkinyĩte rĩ rĩu wĩ moko-inĩ make eiki the future ya Eco Unite as a Mount Kenya region is entirely in his own hands alone. Tondu niwe wagire kuoya thimu ahurire a Uhuru a Martha wa Karua tondu nake kuringana na bare no ria atongoria marebangire nake niagire kwanjia gwibanga correct to siasa ni kujipanga. Is that possible? Yeah, it's possible. Akikire atiana is just a phone call away. Kifuko arenda makosa tondu aja arebanga atia mategwibanga na president. Me I believe all these they are planning with the president. Niki aregire guthi mucemanio niki tutingemenya tutingemenya I believe they are the government whatever is done on the government they are planning to kogo no muhakako ena ni aprire pattern first na mundu wetu president oda kuga president akiuma guthi kuria bũrũri-inĩ wa Uganda mundu wetu deputy president our very great deputy president Rigathi wa Gachagua ni amenyaga mathi gucemania na Raila uguo niguo renda kuga no muhakakoro maundu tondu matirekirwo nduma-inĩ marekirwo Kenya ni turona Raila Odinga kĩrĩa kĩratũmire Raila Odinga agucio ni mundu gwĩtwo president ni kimwe tau thaa ici ni ndirari Gĩthumo andu a Gĩthumo maroiga atiriri baba hata kama ataenda EU ama ataenda wapi bado ni atakuwa anatupea mwelekeo in short ni united andu akiothe njoiga atiriri na ngacokera rĩngĩ with a lot of respect to muthuri ucio ati rekei muthuri ucio anyitithanie rũrĩrĩ rwitũ simple words very simple tutige kuigua kana hau atehe mundu renda kurugama ati ang'ania ni magakorwo nake ang'ania ni ndiroiga in a very simple language when we senior for now in Mount Kenya region tutirendeke maundu meri turia mu request eki undu umwe unite andu othe na undu umwe tugwika wacha nikuambie kitu moja whatever Samuel haha areka ukificha maradhi itaiburiwa na kifo ona twahithaga thina karia twina ko muthi ona ihungire hidanirite yaga nguo no muhakarike koguo ona thaisi twitikire ati ni mahena kaundu na wona twahitha haria kari uka kumbukira tutigaga utauga control twitikire atiriri we are not united na ne risk as Mount Kenya na ne responsibility ya mundu umwe tu our leader to unite us all. Is it possible for Rigathi Gachagua to call the shots? Why not? He is a leader. He's an experienced leader. Why not? He is capable. Dokarigana atiri mundu okay he is capable. Kiria kifuko areka ni he handu itare ndiraelewa wega marenda kuga mutongoria wa bũrũri President William Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua matire hamwe ati president arega is that what you mean? We are not saying that. Na nikiroga matire maundu maya atiriri na njira nguhi ungihetia wone tau kuo kwa muhano urutaga wira wa kwendia thimu nake muthuri uyu nake mwana kiwa ruta wira wa kwendia tablet mwindugu na mwithini wa the same field uyu athioke na kaundu kena ka technology kangi no mwaka naye wibange nigetha naendaga guikia nja ya biacara ndiroiga atiriri Rigathi wa Gachagua na president me hamwe muno no andu ni mamberia kujipanga kisiasa ndugikira ari angi magifata kwa muhano wanajipanga wote wawili wacha nimalize wacha reke kwa muhano ni sawa wacha ni that one is 50-50 reke kwa muhano mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri 2018 ri 2019 ri ni ambiirie gwibanga kisiasa na William Ruto angiaregire kuona oguo thaisi agire thiini wa political coldness hindi rio ndire ni mambiria gwibanga kisiasa na kia kiambia gwibanga kisiasa
na tutire hindi tukorera history na nikio ugwibanga kuu gwake niguo kumukinyetie hau akinyite riu tha ici turaria 2024 nake president niambiria kujipanga kisiasa if deputy wake na udirikana na last time deputy president wa mundu gwitwo Uhuru ni oyo uri akurathi na mbere kamite icio mabangaga ni akoragwo na andu ake no akiona haha uri hathiete ni ndire mathabui ni ndio igagire gathe wa secondary mathabuini no ndiga ati andu aria angi mangigia gwibanga kisiasa ri na wewe mwana siasa ugiaga atia gwibanga na arega gwibanga ni wahofani muroga me siasa I think mutongoria bururi Rigathi wa Gachagua nio mabati gubanga atongoria tondu andu aya me thirikari ni amwe me thirikari ni aria angi me opposition reke andu aria a opposition mato maikare opposition na mecokaniririe ta nyumba ya opposition gina wira wa miaka 5 thire na iratongorio no itongoragio ni Raila Odinga Raila Odinga niyo bati kumaiguitha hariu rege ndui rege na guthia siasa ni guthia ngina personal siasa ni ndio mwana kio no personal interest sarora eno utwire ni ati o ni ramionire ni biza ici cieri twere thi atiriri na mweri biza ene ya mbere o ni president William Ruto o ni Raila Amolo Odinga kaguta Museveni wa Uganda me Uganda kwa muthuri uyu yes Peter speak more than 1,000 words. Ino nayo neira. O ni Raila Odinga, o ni cabinet minister wa bururi wa Kenya na ni atongoria thirikari marathiete kumu brief maundu ma thirikari. Chugire ni kuringana na uri andu maro. Ugikorwo negative, ureciragia maundu negative. No kegoria. No kujaji ki kotarona. Haya wa maitho wa rothio ni thamwe. Nawe. Neno pizza. Haya. Anielewa uru. Reke gwire ungiona undu geragia kujudge on a positive side. Okay, what is positive side? Tige kuona on a negative side. Tondu kiria murageria you are trying to bring a picture mutongoria bururi na riga na deputy wake matire hamwe. Kana mundu umwe ni areka maundu kivyake no rio ngiarathi na njira ciake. Reke iturore maundu na njira iria yagirire tondu deputy president ndari aratwira ati ni sideline yetu riria akaruga mogwa atwire atuhe direction iyo niyo tugafo kegurie ni mundu gwitwo Thamweli no wake uri tori ria kiute tiri ngirugama nario no rie muno Thamweli ni kuri na ke kana hindi ria uruha muiretu ni gukona kindu gitagwo red flags na waciona nikio wiragwo ura 2017 ni twambire kuona mundu gwitwo Ruto hidio akiri deputy president aikiambia kugania sideline no na ni hoigwa ndoria mundu gwitwo kifoko hako mheshimiwa kifoko damuria tiriri koguo umane ati Ruto was being sidelined na aregana no horo ciuga ona thengia maundu macio mothe yes but when you kira na gitwira na kiuga very true when you kira na gitwira no na ne hotoroni atiriri mundu gwitwo Thamweli turani atiriri as time goes by riri ni ikerekaria mbere ya president William Ruto andu ingine mara expectate atiriri he should get a very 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 strong opposition na opposition ino igiromire kwi mundu gwitwo Raila Odinga ni ndamuria kiuria giakwa na onanyu haha ni twahana tatware mugucokaniria atiriri who hedekedekie who will be the official opposition leader ndio ketwani atiriri tutari na official opposition leader kana tuge ni twagia official opposition leader na giti kiu ni kingirio katiba-ini ya bururi wa Kenya kugerera the NADCO report ni henda muriti ha muthenya ungi na ngimuria atiriri official opposition leader we thirikari ni kuhota kurunga thirikari iria iramuhe funding ningi ni turaigua ati there is a probability ni gukuyiginya some of the ministers me kuingira thirikari ni I think mundu uria muru ni ngiuga ni Raila Odinga yes niki tondu Raila Odinga aktaga tari brogi areka Raila Odinga aga guthurwo ajagi maandamano niguo heo wira yes atinda akinegena niguo incorporate nigetha gitwo as compared to previous government thikiriria as compared to previous government ino ni raregire oneka maandamano ni aregire ko incorporate so thaiciri no korwo arathire arahoya wira maybe niwe uraregire niwe uratiganeiria andu wake aiya no korwo niwe uratiganeiria
arabeti andu ucio niwe tubati ku mundu uria soba pio thini wa bururi wa Kenya ona tuge andu aya othe ni manyua njohi na ni ari na matithia kanitha mundu uria soba pio ni president wa bururi wa Kenya na nginya Sunday ni wamunia githima hoya ma Ben Hills ni Tony very so no mutumia yake ni bishop ni munene muno kanitha na kwa muci ni mari kanitha itwari horo wa sobaness kweli Raila no ya president no tiana Raila toiga Raila asa toiga tiriri president no amuhe wira no ngiukari makoretwo makimana wa hamwe agiuka muhoye wira ndangiaga ni arathire aranyenyeke arauga atiriri na turonire akihoya kura by the way ni turonire so Raila niwe urati no ni ndienda kwari ucokia ngumucokeria mwana kio gwitotha mweri ndimwire atiriri ni wega uguo urageria ku defend no ni bomu urageria kugitira uguo na moko maku ni undu wa gitumi giki mundu wothe o hari ari mukuru ne munini ni arona mbica teno ehuritwo andu amekirite nginya nguo ihanaine ndiwe kana ni ndirona uru kana ni karabra gacoka ngona muthenya wa ira ati muthuri ugwitwo Raila Odinga na ni mutongoria wa bururi uyu akibriefwo ni minister correct tugicoka haria thutha hindi ya kurai na voting ya mwiso ya housing levy andu azimio aria meruguru wa Raila mathire othe kuvotira house levy but ni ngwenda kurikia na kiugo kimwe o kimwe tu ati politics ni sitekete another dimension we like it or not na the sooner our leader honorable deputy president his excellency Rigathi Gachagua atufange athaisi arega gutubanga tutikamenya kiria giaturire na nguri kiuria niki gitumaga Raila Odinga age guikara opposition haya ni tondu wa personal survival so nituitekere niwe mu ona twatura twaragia ndeto ati Raila ni muru reke ngwire noguo tuguthi na mbere gukorwo tukihinyiririka riu tutiaire kwaria ndeto cia Raila to Raila guka mena president yuri ndangihuta na andu ake matingihota ni atiriri haya horera aizume ndo tukirire bisha ya gatheti ino ya The Standard na nigo mukuote indo ciha ithatu cia fata muno aizo turari horo ige gatheti ino ya The Standard point ya mbere secret meeting between Raila and former Nigeria President Obasanjo birthed the compromise on Raila exit strategy. Number 2, Raila and Ruto are on a charm offensive mission to have the region field one candidate to avoid previous frustration. Number 3, Gender CS Aisha Jumwa yesterday visited Raila to brief him on the progressive report on the 2-3 gender rule. Tobe turekeria how, and I quote, Oyo President Ruto, I told you that nobody will be a loser at the end of the day. I told you I would make plans, but some people thought it was a joke. But now things are okay and moving swiftly, as you can all see. End of quote. President William. Nidrone news na raugo. Nidrone news. Nidrone news. Na ruho ni tugucoturania tiriri. Is it too early maundu maya gukorwo makihanika? Kana ni President William Ruto atagetete 2027? I think President William Ruto is a man of strategy and he's experienced. Nena ni mundu ni expert wa siasa. Yes. Tondu tari gutire mundu ngieciririe ni egucinda. Ona ndionaga ta egucinda by the way. Ona muthura tutionaga ta egucinda ni uria sukumite. But ni ahotire gupenya. Tutingimenya plan iria nayo. But araugire maundu me sawa. Na since Rigathi wa Gachagua nda complainete no ara support na arauga tunyitire thirikari. Ona Ndindi Nyoro ni acokire akihoya muhera akiuga tunyitire thirikari ya President William Ruto ina mifango miega. Tutingimenya mifango tondu andu aya othe makoragwo mari arata. Rekei tutigage tugakorwo ithuĩ tuhe maundu tutaramenya tondu kwa ya tutingimenya kiria kiaririirio maundu maria mabangite no mokire mtwire. So ni ngiuga riria andu a Gikuyu aria me UDA magoka matwire me Kenya Kwanza magoka matwire riu tufati kwicirio automatically
niguo tugacenjia direction na mabati ni kiria ingimehoya ni maiguithani agikuyu wothe andu matige guthi na direction. Haya, hekiuria nguretie mundu gwitwo Giboko kuringana nawe, now it is very capable. Is Rigathi Gachagua capable of calling a meeting ya andu othe agikuyu na makiria Kenya region, tubira Mount Kenya region, Rigathi wa Gachagua na ni aruta ni ambiririe by the way eno hoti tiga ni andu amwe makirega kumugwa tondu ngigitwo wage guthie ni ugiforce rekei tumu aheta atwaheyo direction na riria tugetikira ati we niwe mutongoria wa ndagika ino gina maybe githurano kiria kingi uri andu makaamua rekei tumu support nigetha na ithui agikuyu tutigage kuonwo ati turahura mundu witu Kariuki nie ni ngoretwo ndi mutongoria wa kiruru witagwo Azimio kana Jubilee kuria wa Kikuyu na Kiambu County na ndiroiga atiriri mutongoria uria munene umuthi thiini wa Mount Kenya region ni Rigathi wa Gachagua. Correct. Ngoria atiriri ngoria Thamweri uyu ni atige kurehe rhetoric cia kugati ati agatu unite ni atwitite tukarega kunyitana nake. We are not tutinge mukararia to niwe mutongoria witu niwe mutongoria witu thiini wa giti ucio niwe Ngai ahete utongoria tha ici no tutikagie na andu me hari hakui nake meno hinga ati hinyue thomai read the lips ati munyite no muhaka handu we gukinya hari atukinyite andu metane physically atwite ithuĩ twĩ tayari kumusupport to riu haria maundu mathie riu gwiciria the enemy which is there is for all of us not for some of us na tutigũthikĩrĩria atongoria acio magitutwara irima ithuĩ nikio turoka haha kwĩra mundu witagwo Rigathi wa Gachagua no muhaka nayo wambirie kindu witagwo political replanning, political realignment, political arrangement again na andu aria nginya aria othe matari kiondo-ini giaku othe omete moke muikare thi munyuanire cai wite ya Uhuru wa Kenyatta wite ithuĩ corridors twari kuria twari mwena ucio ungi ithuĩ othe tuke amwe tunyitane kindu kimwe uguo ni tutwaithia bururi witu wa Mount Kenya region kimbere na ndoiga undu umwe ati Rigathi wa Gachagua ni capable gwika uguo no ndakae guthikiriria andu anyinyi me hare maratira makimwira ati nithuĩ twarehire kura uri ti ihinda ria kuhoya kura ri ni ihinda ringi rioka siasa cia njiregi no moka to unite na twa unite tukumutua so strong ona gutiri mucemanio getwa atariho no ona toika twe divided na niho ndirenda kureke tugie riu na solution reke tutie gucoka ku thutha tugie na solution going forward tugwika atia wona ithuĩ twanyitana ithuothe tutuike kindu kimwe na tuge ithuothe kuma kirimbiru kia njahi kia ihoro mutaburu kwa nyando ati mutongoria bitu ni Rigathi wa Gachagua mama ngia mucemanio tugito alikoragwo haya tugiuka kuriria ndero cukiri tucoke atiriri 20 thako yo ngithi na mbere ugura thako ri tugakorwo if division ino ya Mount Kenya igukorwo ithirite Giboko ya gwothe tuthiaga tugaga itari ndurure guthago na njugune tungiaga gwibanga tuitage kuyu kiangi makaumiraga hau makona anga no nduike president anga tama itangi gututeithia tungithi haria tutebangite mama gutiri hindi tugacinda na nikio rikoraga githurano ni gakinya agikuyu makanji go complain guthire guikurukire tondu matiebangire reke kugie mutongoria na ingihoya Rigathi wa Gachagua oguo Giboko auga we niwe wina solution atunyitithania aria mekurega ri reke ni magoka after mona plan ile nayo ngatheti ira ya muthenya wa ira gwiciria ni The Standard kana Daily Nation ni rugaga atiriri Rigathi wa Gachagua ri agita former president no tutanakinya ha former president kuringana nawe does former president Uhuru Muigai Kenyatta have a say in Mount Kenya? He have a say. NC. Ni mundu experienced, ni mwana ni mundu wa Mount Kenya. Ucio ni mundu. Kitoke ha mundu gwitwo Giboko. Former president Uhuru Muigai wa Kenyatta NC kana NC Mount Kenya. NC nene muno kana ena supporters yake ingi muno. No undu umwe nigetha ndikie na ni ngwenda gucokea kiugo giki ni ndenda nyire Thamweri iko ni mwaragia na deputy president umwire arogote futi soldiers na nene othe amekire kiondo kimwe na ithuĩ twitari kumusupport tuthie be to riu uri ithuĩ turona ithuĩ na maitho maitũ ma siasa ta ningi koetwo siasa-inĩ miaka mingi political arrangement ino yathi na mbere ithuĩ turege gwibanga tutapangwa haya na uria gugathie na no nyende kugweta umuthi na andu ni makaririkana wona tuikara uguo tuikarite pu no deputy president announce at the very last minute the very last days
United ri soke gubangwo maundu mabangwo ithuĩ tũrĩ na expectation ya atĩ nĩ tũkaneo deputy president no twaregire kũnyitana to tũngĩnyitana ona gũtirĩ mũndũ ũgaria tũrĩ aingĩ na kura citũ nĩ broko nene no tũgĩikara twĩdivaire tũronire gwitũ Kiambu atĩ MCA akarũngo athang'wa seneta makĩ ahutikani uria inene areta bili ona tujigĩota kuunite masavu andũ ma mathuri na marũgama ngari nĩ mwe andũ acio atatu na gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona ũngĩ haya ngoiga atĩrĩrĩ twarega gũtuĩka united harĩa mũico harĩa deputy president akanaunzirwo gũkanaunzwo mũndũ ũngĩ na gũtirĩ ũndũ tũgeka no tũgĩkorwo tũ united magakorwo magĩtara mathabu maitũ na magatũhe gĩtĩo kĩnene mũno koguo niĩ ngacokera ũrigi ngoiga atĩrĩrĩ wetha mweri nĩ waragia na mũthuri ũcio Othio mwere atiriri arogote kuma mafuti soja ta iguru ni ndari kanjura na ndina saying yakwa nene ketwari uhoro wakwa ni ndi the lowest hari athi ni lowest ndakiri kanjura ndi wa gicagi na ndina kuri athi Kiambu county ndina andu mathikagiriria ginya president Uhuru Muigai wa Kenyatta uria wari president nake na andu ake arogote kuma ucio munene muno ginya kifuko munini muno wi kuri atiri-ini arogoti andu othe amekire kiondo kimwe nigetha neka oguo egukwe so strong na gutire mucemanio rikagwo bururi uginya toyo atari giaga hinya ni kuheo hinya ni andu aria maramufuata we are more than willing it's only for him to call us na Mount Kenya o mutongoria wothe atagetaga Mount Kenya tondu turi aingi riu thoni menyete tactic ni divide and rule twagayukanio mundu akahota gupenya so rekei tutigage bara ici cia ona angikorwo kwina thina angikorwo ni ithu turahitania ithui reke tugacokaga nyumba uria athuri mekaga tene tugacira tukaiguithania good twatiganira haha manini wa president Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria kuma gikuini uria wina gitwa kiria kinene muno ihoya ritu kuma Igaguriro na makiria genia kwa muthenya muthi nari korwo Rigathi wa Gachagua no aikare thi ete atongoria othe agitaru kia Mount Kenya na tutige bara cia witha kumenya ciama kana ki tutane twarie na rwari rumwe nie tukirikia hau nguga atiriri uingi witu ni thahabu witu tutikamenwo na twimene na ningi ni wega muikare mukimenyaga ati otogo mundu gwitutha mweri uga itari ndudu rihuragwo na njugu memwe na koguo ungikanona matu ni mambie gucokanirira menya no kurira ndenda rutume ndereti-ini yo tuthi uhoro-ini ungi nekanete kuiyohia ngwatiro aciari ni makoretwo ru makiruta ciana ciao kuma mathukuru-ini ma public private tumara matura mathukuru-ini ma public county itiganite tukopia nae mundu gwitutha mweri hindi ria tuigua aciari riu ni makinya handu ru mambie kuruta ciana from private mambie kumatwara public undu ucio ungiwerera atia kuona ati riu ni uhoro murikitwo na njira nene ngatheti-ini no ya Daily Nation Exodus in fact iramita Exodus ni thama ya aciari yes I think kaigito twanona history ya mathomo na mathukuru yes hau gatene mathukuru ma private nimo aciari mara prefer gutwara ciana ciao tondu marari na mathomo mega yes marari na resources njega no guo raugire no riu maundu ni macenjetie na nye ingiuga that is a clear indication thirikari ni iraruta wira tondu aikoro ni thondekete mathukuru ri aikoro ciana ni marona public kwina resources cia kuigana ciana ni iraiganira kumanisha mathukuru maitu ni marathi wega na bei na thogora withi tondu aikoro mathukuru maitu mena goro ri ma public ri aciari matingira prefer good riu ri ni tembo wa aciari aria manakorwo magithomithia ciana na ciakwa imwe ni irikitie cukuru biu na ingirio cukuru na ingi no igukikira cukuru no uira wa mana kihoto ni ati githomo kiria kiega biu kionekanaga ni wa public school andu itu ni mamenyete tikuna guoko ati thirikari ni igeretie to be honest ni igeretie hau ikinyitie ni igeretie nikio public school ironekana ni irathie na njira njega na nikio rona andu makiuma kuu in large numbers magithie thiini wa public school to public school other than gugwikira githomo it mold a child to be who or who she will be to ngirora ona tawe mumerekia oko wari public school no ngiuria wa thiini wa public private na public there is a very big difference even in
thiini wa muturire to guthiaga atiriri na riu ni ibuku riandikitwo ni mundu umwe aria meciragia mathomithagirio kuria iguru rimokaga gucabua yangi mari na guku to ange ni amundirwo thiini wa muturire aituika hard enough agicoka nake uria nake akiheo maisha very soft koguo kana wandikirwo ni uyu ungi koguo ngoiga atiriri is a very good move na ngicongratulate thirikari to ithuĩ tumikosoaga kuria yahitia na tumakikoma congratulate kuria yakika wega githomo ni geretie nginyagia hau tukinyite ni mageretie githomo haya ni wega ninge mumenye hau ni twaria on the positive no niki kithura ni kiuria kia why no why tumikia ni kurani hau mundu witwo mheshimiwa Kibuku ndaike mwe riri why ni undu wa kindu gigwitwo hard times aciari ni maremetwo ni kuriha githomo giki gia private schools nikio moete ciana ciao magacitwara public schools nikirerekana atiriri hard times parents ditch private schools kire undu ucio ni kindu gigwitwo hard times so no turagira kindu gigwitwo garama ya muturire bururi yes but ndikorega yes garama ya muturire na thaici ni yabitie guikuruka yes no tugi compare mathomo ma private na ma public thaici public sina resources ya kuigana mwana athomera public ni aronekana maundu make magithi wega gukira private to rikana no ni CBC ni racenjia so they need more resources they need more resources na muciari rengi the private rengi sikagia goro makiria uria muciari atangia afford good no uria ukitumi kiria kinene muno ni maisha ni matuikite so much ana twari uhoro wa biashara haha na toiga biashara itiraruteka maundu ni marituhite muno koguo hindi ya maundu maritu handu ha mwana aikare atari cukuru ri na turaria nawe hindi ngia turiga ciana kuingira form 1 ni irari ni hari ciana nyingi nginya umuthi stage igira form 1 to gutiri na mbia na koguo nigetha uhote guthomithia mwana waku no mwaka o afford utumutware hari ko afford koguo ona hardness kana uguo economy rituhite no udungi o contribute aciari kuruta ciana thiini wa private toru private ni nari ho mbeca nyingi muno handu ho rihe 20,000 private ri na public haha ndukuriyo ni na mwana no we guthoma ri ugakiona handu hanjikarite ko afford mwana wa githomo gia public ni ni kiagirite kwaria matothani ni ngoretwo kuri icagi-ini ni ndakuire ni ndambiririe Kiku Boys High School kia Delhi Secondary School primary ndagithoma ya Delhi nayo ni ikoretwo igithio ni ngoretwo ngirumira very closely na cukuru ingi ikou nyingi na koguo ni njui ati things are improving positively ona ta last year ndirai na mwana urekire star date na rahituko wega na arathie miririki na kuria kungi na ngi ciana ingi nyingi iragithoma koguo githomo ni kirathi giki-improvaga for the better ngiukanwanyita no ona turi o hau hadi maisha kurituha no contribute is another factor a contribute na andu aingi makoo matingi afford uria marafordaga hau mbere riu no ma affordire kuria kwina raithi na turi hau ri uhoro wigi githomo ri page ni ya kindu gigwitwo o Daily Nation ni ngatheti na Daily Nation na ni mutu wakoro tukimurika kindu gigwitwo higher education githomo kuringana na mundu gwitwo Thamweri na mundu gwitwo Kibuku ni ati ni kiagirite na makiria ona thengia ya uritori uriho wa aciari gukorwo makiruta ciana cio kuma mathukuru-ini ma private makamatwara public twarikia na mundu ugwitwo Kibuku na hau no tugucokereria turania atiriri wagi wa mawira hari andu aria mara graduate riu gucoke gwikete githomo twina kio uri hakira handu ni mawira ni maga joblessness drives university graduate to unskilled labor turani atiriri arutwo aitu aria mari ma university ni wega moe channel iyo meretwo maigire kothi ni cia moko nicio TVET kana ni riari nduri hindi ugitrain wakiri kana train ndagitari kana engineer ucoke uke omwire atuike mundu wa moko no riu ri circumstances ni ira force koguo on that issue githomo ni toiga ati thirikari hari undu wikite no uhoro wa mawira gutiri undu thirikari ikite otherwise na president ara protectaga nyumba kiuga ati ni mawira mau ma miako ndikanwanyita mau ma miako no mwarenda youth matikage na u mawira ma miako ugiaka nyumba yakagwo mwako mwe kana iri kana itatu igathi riu ri youth yari meguthi koguo ri thirikari uhoro wa mawira hotete kurora na njira ria yagirire na nikio andu aria maroima ni aingi muno aiko biacara iria ciikwo muthi ni guthuka irathuka ri
we woima for university ri ukwandikwo nu na most of these people must matuika absorb ni andu amararuta mawira architect firm QS firm engineering firm doctor kana haria hangi kogo tukoiga atiriri thirikari ndio ndio ikoretwo apart from mawira ma mathia gucaria nanja na macaria mawira mau nanja turaria raizi nawe ha hena disconnect ya andu a mathuritwo hado ta maseneta ta maria mekia bu na ma women rep na ma MP makoma magithii gwe president kumuria urokire na nafasi cigana cia wira nigetha tuhe andu aitu wira oni kurumania riu ko tukoiga atiriri he hado hena thina president no akorwo we ni ena goodwill na ni arathi akona mawira no atongoria itu o aria ngwirire matirahota structures iria ciambikitwo no tutanagira structures woni wa kunyira. I think the biggest problem and challenge area face country thaisi. Yes. We have a lot of graduates aria mara graduate no gutire mawira tondu kwaria ma otoguo kifukoga ndugira mundu thomete lu miaka 8 mwaka yes no athie yes arega ni tonde kurarira dekurarira ni guthione magana macio matano but mwaka uyu nduku last forever. Correct. Let us provide tulie atongoria aria tuthurite instead ya guthikurwa bunge na kuga ati anga no koya giki no koya giki reke magie na mitaratara iria mekuiga beu njithi mone mawira structures iria ciambikitwo ni thirikari na ministry ya githomo. Ministry ya githomo is one of the funded institution in this country. Mundu gwetwo auditor general ni ararikiriria report ya rugatiriri ni wakumakania ati ukoretwo na mbeca ikoretwo ikiungumio igitwarwo kana ikirihwo arutwo marikirie mathukuru miaka mituku na angiona makiri mathukuru-ini na mbeca no iratumwo mathukuru-ini then our structures no wagoni gukorwo agicompare na kutigirira ati structures iria irahuthika ni njega na ningi ni tuiguaga atiriri kana toranie gicunji kia 60 kia mbeu njithi niyo meguku bururi-ini. Universities ni irarekereria graduates every year o mwaka arutwo ni mararekererio na beno ni gukinya handu yongerereke yakinya handu yongerereka gicunji giki gikinye 75 40 ri what next? No ekiuria ndiyuragia korwa atongoria itu maikarathi mauge o mwaka because they have those statistics ni matige gwika maundu tari emergency magacoka guka gutuhenia tondu taru ayuthi ni wage buru na nio marateseka ayuthi nio marateseka bururi uyu tondu ukoraga mundu ni arikia thukuru nduri wira ringi umite family hotete ukaenda gukorwo wi mundu utengihona nikio wonaga ingi magi shift kwi dawa cia kurebia mundu ni stress mundu ni depressed. Ndenda kuheana challenge the year 2006 2007 2005 twarutaga wira na mundu witagwo Ndindi Nyoro Nairobi Stock Exchange riu niwe chairman wa budget muthenya wa umuthi. What is he doing to make sure ati kambuni cio listed thini wa Nairobi Security Exchange ni ira perform wega? What is he doing about the financial sector as a chairman of budget? Ni atiga gutwira atuika deputy wao agatuika president ile tutirenda mau imo yuthio ni muhutu marikana andu akutia hotu ni ahotu na nio maraji gutukoja ni Ndindi Nyoro ri akimanisho ngwa matitige maundu mau mena mo matige na solution kuri yuthi aya mamenye ati matire na mawira matige kumatumira tawudro ni mundu gukundia na ka video kau ni uroni ya ithi kuri andia mundu rahurithania youth ureta ate mutongoria youth no ni youth ihura iyo cio na ni uru muno reke itutia gutumira youth uguo reke atongoria acio meite-ini na tondu ni moigaga they have a youthful factor in them na ni andu marokire makiuga ni mekwenda guteithia mundu wa thi especially those two leaders ona senator oratinda akiuga uria governor kunyitwo ni arehe solution ya youth ya Kiambu kana youth ya Mount Kenya region nitugia na ntutiga gutuika ati turiuka kumahe handouts me one of the politicians ati turiuka kumahe handouts katutangikinya handu tuma empower ona maithi gutuvotera mundu aroima kibarua giake agathie no ria wiruya ni ruya uria wi ndagitari ni ndagitari uria wi wira wa moko wira wa moko mundu othe ati ni ahota ku sustain ni arona ati $1 a day handu ha gutheka muturire kurituho muthenya itu ati na guti kindu maraburi umuthi youth ni marararira uthi andu ni marasafa ni atongoria ya Mount Kenya region twambitia deputy president gitu what are they doing about the big
number of unemployed youth, a big number of people who are suffering malnutrition. Akari ukinegura kuongera. Yes. Noe youth tuonekaga na ni uru muno, and it's a shame to our leaders. Aria matumagira youths taguns. Kwa kinya higo ya githurano magoka makama insight makamahudira na weapon yako na aria angi magakua angi magathini angi makonja ucio ti mutongoria na githurano giki kingi ni giguka ni ingihoya ayuthi tu haria mari korwo matiga kuona igana riu maraheo muthenya umwe makaguriro njohi magoka magathi gukwira naku rekei turagia atongoria tu what plans do they have for our youth na beno ni kuongerereka if nothing is done. Predictions. Dinauga niguo nikenda uthageto gito prediction. Long run. Beu jithi kwaga mawira. Egukorwo ririko. Beu jithi ni maraingiha. Na population area nene ni beu jithi. Mangia go find solution. Correct. Aige meguthi dawa-ini cia kurefia. Age megutwika mikora na nikyo gwakora thino bururi uyu witu no wagia na thina wa youths ni makaja ko rebel. Why? Because they have nothing to do. They are idle and our leaders are not helping. They are idle and they are broke. Yes. Todo ndungijira muindu ni ekurarira acoke akuone hau ukihituka. Ewe kuguthana na gutire ko na egukorwa akinyete muico tondu ona kuari arona I have nothing to lose. Yes. Yeah. So rekei atongori tu tiga reke matige bara. Handu hakugaga ati anga no gakorwo deputy president anga no gakorwo anga governor ati mafanga georia youth meguthi kugiriria governor musemani-ini. Why don't we empower them? Good. Why don't we provide them with whatever they need? Na kaundu kanene by the way. Thirikari ni gukoragwo thirikari ina mbeca bururi uyu wina na andu ni mararuta wira. Kitoro ni horo wigi indo cigwitwo ta youth fund. Mbeca iriko cigirirwo mbeu njithi na iria meritu nicio magu ni ukorwo makihuthira. New interacted na mbeu njithi mundu gwitwo someone. Ndenda kuria kiuria una very honest opinion. We ni uri woya kindu gwitwo youth fund kana ni we group mari manyitana andu atano na makoya mbeca icio na magateithika? But the honestly ni goretwo ndi mutongoria na goretwo na ndi president wa Kabete National Polytechnic na ni interacted na mbeu njithi. Ni ndi ndaigua handu ati kana ngekora gikundi ni tondu ngiri ikundi ni ati ni twathi twaheo mbeca. That tells you there is a lot of corruption. Mbeca cio stikinyaga. Andu itu mararuta wira akenya marerutaniria tukariha igoti but andu atongoria ria tuthurite makoya muhuku makoya mbeca magekira muhuko nigetha mone cia gwika campaign cia guka kuhuthira vijana acio maugiriria atongoria aria angi. It's a shame to our leaders na ku ingiehoya mutongoria wa bururi President William Ruto na deputy wake maugire they have great plans for our youth this country. Like matige gukorwo ni ciugo tu, like cikorwo ciiciko tuonage maundu magicenjia guku ground. Ni kurikia turarikia mundu gwitu mushima kifuku na ni twari horo wigi uteti wa bururi wa Kenya mbeu njithi na maundu matiganite. In fact ndona gatheti-ini haha ngororaga ngona ati ona thengia akenya gukorwo makinege na muno kuri na kundu gwakiriria andu akuma bururi-ini wa Nigeria marurunganite muthenya wa Tuesday ni muthenya wa ira. Nigeria is currently experiencing its worst economic crisis as the in a generation, leading to widespread hardships and anger. Ruhogerwa NLC had organized a nationwide protest on Tuesday calling for more action. Nilikanate bururi uyu uratongorio ni mundu gwitwo President Tinubu no ria ogithiete na mbere na kuonania kana gukorwo akiamukira uregani gwiciria ni hindi arakigua uhoro kana uhoro ucio gukorio how bad is the economy overall annual inflation which is average rate undu uria ucungiririe prices gukorwo ikiambatira na njira nene kuu ni bururi-ini wa Nigeria uria uratongorio ni President Bola Tinubu. Koguo no ni ri uhoro wa mawira ri niona ndoiga wega ati ni tuonete goodwill ire ina president no andu aya twathurire merunguru wake matirahota kumikinya kwiraia to tari mawira arehire maingi kuma na nja
abunge matiramakinyia kwĩ mũingĩ tondũ wa mbara iria menacio. Haya acaria mawĩra na nja nake mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma passport nake nĩ aregire kũ release passport. To ingĩgũcaria atĩa mũyuthi wĩra expect atĩ no ũkorwo na passport waruta ku. Then wathi kũruta tũcirigi twaku ũtongĩ afford kana kangirira tũkerwo ca twenda ya ngiri 6 ũgũkĩremwo. Kwenda kuongera ukoraga mũndũ nĩ apply rĩngĩ ũrarĩ na ka opportunity passport yo gũikara mĩaka ĩyo ĩtarĩ koguo wĩ mũira koguo rĩ nĩ kũiga atĩrĩrĩ as we are talking today. Yes. Parliament ya Kenya, leadership ya parliament ya Kenya, we are so lucky tondũ ina andũ Mount Kenya region tondũ chairman wa budget imite Murang'a, MP wa Kiharu etagwo Ndindi Nyoro, leader of majority etagwo Kimani oimite Gikuyu. Nĩ mikakati ĩrĩkũ nĩ mawatho marĩkũ marathondeka magũteithia youth unemployed big number of area any wa bũrũri wothe, but most important in wa Mount Kenya region nĩ mararemirwo no one man one vote one shilling. It's okay, but nĩ mikakati ĩrĩkũ marathondeka ya employment nigetha youth aitũ matiga gũtuĩka atĩ toguo ndakwĩra mũndũ ana gũkũ ndĩya ũrametaga handũ atĩ ndĩna mbia cianyu kũmahũrithania atĩ makanjĩria hũrai ũcio tũgwĩka atĩa andũ aya rĩ we to nĩ ũmakinyagĩra tha mweri rĩ niĩ ngwenda gũgũtũma thĩinĩ wa kamere nĩ ũgĩkuonaga nigetha ũgĩe na hinya wa gũkinya wabici icio ithatũ. Wabici ya mbere ya deputy president uthio mwire kuma mũtongoria ũrĩa mũnene mũno ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nginya ũrĩa mũnini mũno ũgwĩtwo Kibuku amete othe amekire kĩondo kĩmwe. Wa kerĩ leadership ya parliament itongoretio nĩ Kimani na Ndindi Nyoro uthio mene mathondeke mikakati ya youth ĩrĩa unemployed na ĩrĩa ĩrathĩna o mũthenya nigetha andũ matige gũcaba. Good. I think bunge itu they are portraying a bad picture. Marania a Kenya bica njũru aingĩ wa mona nĩ kũrũa marũa handũ hamakorwo makĩrĩ maũndũ megũtũteithia mathiaga kũrũa nĩ ũndũ wa personal interest. Reke kuma ũmũthĩ ingĩmehoya reke macenjie angĩkorwo nĩ tũtige kuga atĩ anga Gĩkũyũ magayũkani na nĩo maragayũkani nĩo mararũa o ene tondũ manjia kũrũa na Mũkenya ũrĩa wa kawaida ũyũ wĩ haha thĩ naguo noguo marĩrũa. Good. Nĩ twarĩkia ndenda uge ũhoro tũkĩrĩkĩrĩria na makiria tabarĩra itu ya muthenya wa ũmũthĩ tũkũmbe na mũndũ gwĩtwo Samuel Origi. Thengio mũno Kariuki na Kibuku. Niĩ ndakena nĩ ũndũ wa ndereti ĩno ya ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ ku make a difference. Atongoria itũ ngwĩciria nĩ maigua harĩa marĩ na thikĩrĩria itũ kĩrĩ ingĩenda kũgeithia mũndũ he mũndũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ etagwo Honorable George Theuri former MP Embakasi West nowe advisor on youth affairs office ya deputy president. Mũgeithia mũno tondũ nĩ mũtongoria mwendi andũ na mwendi mbeũ njĩthĩ ingĩmũhoya reke atũthondekere maũndũ macio. Nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwendi andũ na mwendi mbeũ njĩthĩ na andũ magĩe na mũthenya mwega mũthikĩrĩria Mũthingi TV Ngai amũrathime mũno. Wonderful. Yes. Niĩ ngũmũtiga na thimo ici igĩrĩ na tũteithia kĩrĩ mũndũ mũteti wĩtagwo Kĩnjũri ciakwa nĩ kũrĩ atongoria othe a Mount Kenya region. Yes. If you don't change, change will change you. Number one. Number one. Number two. Number two, kuri andu othe arĩa maraiga rũthiomi rũrũ na Kenya othe arĩa mekuo na mũndũ othe ũratũthikĩrĩria. If you are rejected, redirect yourself. Ndũkeyũrage, ndũkemene, ndũkegere ngero ona wararĩra geria gwĩciria mũrango wa hingo tiga kũrora rora gatirica karĩa kahingũre ũthiĩ ũigĩre na ndũgeke wa na ndũkagane no kwĩ maũndũ maingĩ mũno ngĩka. I'm a financial advisor, I advise people ona hĩndĩ ya maũndũ maritũha atĩa talk to us na tini wiki tu ya so many wona mũrango wa hingo ũrĩa tiga kũrora rĩngĩ anjĩria gũcaria gatirica karĩa kahingũre ũtengere ũthiĩ hau gatirica nĩgetha ndũkararĩre. Tukiuge atĩa niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩ mwagĩrĩru nĩ mũndũ gwĩtwo Daniel Njogu kuma kũrĩa mwena wa Raini Banana, mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Mũricho mwenyewe agakiuga atĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mwagĩrĩru mũndũ gwĩtwo Samiwero, mũndũ gwĩtwo Samuel Duta akiuga nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ ũmũthĩ nĩ watũtwara wega biũ mwana witũ. The discussion was heated and very informative. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi Beris. Ũkinyĩria hau rĩ
ndukireke twambe tugetikire karere ni twaritigira haha kiumia kihitukana kiumia giukite twari horo wa mweri mweru wa March ni kuga ati wona Ngai agitukinyaniria ri maria me ngatheti-ini ino timo magakorwo ho na uteti ni uguthi na mbere na gucenjia no utugutuga atongoria ni wega mathi na mbere na kwarira ndama cio o mundu na mwena wake na gukigucia na ningi matikariganirwo ni Wanjiku tondu Wanjiku nowe ukiri na nja yao kuona ati Wanjiku nowe magaikora makorwo makianiria nake na tukiugia atia Wanjiku no ukiri na ndama thia ya nyino koguo ona wi hari ndukariganirwo ati Wanjiku ni ateithiririe na njira nene gutigira ati no waikara kana no wakorwo ikarira gituo kiu ni wega guikara ukimuririkanaga hau ni hugukira gaturumo ikereka ritu ria kerire ithari riketho cia mwanya ni ari othe makorwo magitwarithania hamwe na ithu na makeria kumahindiria tukianjiriria tabarira ino ya Igaguriro thaa imwe cia rucini ari thaa ithatu igatigaria oro ndaika imwe koguo twambe tuikirie ndugetikire guthiura mitambo riu tukorwo tugucukana tugucokereria na ikereka ria gatatu tukorwo tukirora maundu megie ugima mwega wa mwiri na makiria na mugeni witu wa gatatu. Once again thank you very much na mugena muthenya mwega na ni ndakena muno na Ngai wa moyo ndakirathime wira wa moko manu twambe tuikirie ni turacokereria.